O rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri cia mũthia wa mwaka ikuhĩrĩirie, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩharĩria gũtigĩrĩra arutwo nĩ maikara igeranio ici na njĩra njega. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa acereire kamĩtĩ ĩrĩa ĩrongania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũici wa igeranio. We are going to present something credible and the kind of process that each and every process will be able to undergo is integrity issues are taken care of. So let the students and those who are going to sit for exams not entertain any fear. Machogu ongereire atĩ andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩhenania marĩ na maratathi ma igeranio makĩenda kwenderia arutwo, rĩu akĩũria arutwo kwĩharĩria gũikarĩra igeranio ici. The three characters that were arrested by the CID, we have taken the matter to court and they were extorting money and conning unsuspecting Kenyans, and that's why we also take the opportunity to request the Kenyans to be on guard. Ihinda-inĩ rĩu Machogu nĩ ahingũrĩte irathi igĩrĩ cia junior secondary thukuru-inĩ wa anake wa Nanyuki kũrĩa augĩte metereire riboti ya kamĩtĩ ĩno mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo gũtua itua rĩa kũrĩa irathi cia junior secondary igũkorwo. And we expect that a major announcement concerning this will have to be made in December, actually either as I'm announcing the results of grade 6 or before by His Excellency the President, so that we know. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Lekorere nĩorĩtie thirikari kũheana irio kũrĩ mathukuru marĩa marĩ icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kwa hivyo tunaomba angalau kama hakuna kitu kikubwa sana tunaweza kuomba mashule yetu yote katika jimbo la Laikipia serikali iweze kuwapatia chakula. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Yeah.